Maria tuko hariirie Inoro miaraho. Nyanake gutharikira igongona ria kanitha mwena wa Mwiki kuria Rigathi Gachagua eguthomaga. Huyu ni msichana kutoka Western. Amekuwa na watoto 4. Ndiye anawalea peke yao. Hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana 3, 2 na vijana 2. Ciana ithatu cia nyina umwe gukua mutino-ini wa mwaki mwena wa Gaciĩ Kiamba. Utongoria wa matura kugathika imenyithia cia gwithema ugwati wa miaraho mwena wa Mugutha Juja. Na ceceni ya Inoro TV gukungwira igongona ria uhiki wa umwe wao. Cokere cia mwanya nĩ gũtũcagũra mũthenya ũyũ wa kiumia kuma rĩrĩa gũthererũkire nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa mahanĩkĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Atongoria a wodi ya Murera Juja thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ MCA Moses Ngatha nĩ morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao ihinda-inĩ rĩ thukuru irĩ hinge nĩguo kũrigĩrĩria hathara ya ciana gũkorwo ikĩgwa ndemu-inĩ cia Mugutha iria ikoretwo irĩ ũgwati. Alice Wangui wa Maina atũhingũrĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ndemu-inĩ cia Mugutha Juja nĩ gũkoretwo kwandĩkithĩtio ikuũ nyingĩ kumana na Akenya gũkorwo magĩtorio nĩ maĩ rĩrĩa marethambĩra ndemu-inĩ ici. MCA wa wadi ya Murera Moses Ngatha wa mbere agĩtacũkia ikinya rĩa gwĩkĩra imenyithia cia ũrĩa ndemu ici irĩ na ũgwati. Ũmũthĩ nĩ tuoire ikinya rĩngĩ rĩa gwĩkĩra ibaũ cia kũririkania andũ atĩ gũka gũthambĩra gũkũ nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo ũmũthĩ twatira tũgĩthiũrũrũka damu ciothe nĩguo tũtigĩrĩre damu ciothe nĩ ciagĩa na ibaũ iria andũ megũkorwo makĩmenya atĩ nĩ ũgwati mũnene gũthaka na maĩ maya me damu-inĩ. Na kuona arutwo nĩ marĩkĩtie kũhinga thukuru, aciari makĩũrio gũtigĩrĩra ciana ciao citinathiĩ ikeno ndemu-inĩ ici. Nĩ tũramenya cukuru nĩ yahingirwo na nĩkĩo mũno tũrekĩra mikakati ĩno nĩguo tũtigĩrĩre atĩ gũtikae mwana no ũmwe ũgũka gũkũ akuĩre atere muoyo-inĩ damu-inĩ ici kahinda-inĩ gaka. Twanakorwo ciana higĩte na damu-inĩ ici goka ciana igatera mĩoyo na nĩkĩo tuoete ikinya. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩirwo gwaka rũgiri rwa kũiriga ndemu ĩno, Akenya nĩ morĩtio kũgitĩra imenyithia ici kumana na ũici wa cuma ngũrũ. Kwaria na kanua ti kũiganu na nĩngwenda kuoya kahinda kaka na njĩra mũndũ wothe ina mũkawa handũ gũkũ thĩinĩ wa damu-inĩ ici no nginya atigĩrĩre nĩ ekĩra kĩbaũ hake agĩakuonia atĩ nĩ ũgwati mũndũ gũka kũingĩra maĩ-inĩ gũthambĩra maĩ-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Egio Alice nĩ riboti yo. Kũngĩ nakuo Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ anyitĩte ũgeni mũtari mũnene wa President wa bũrũri wa America Donald Trump wa maũndũ megiĩ gĩtarũ kĩa Africa ũĩkaine ta Masad Bulos. Icira rĩrĩa America ĩgathĩrĩirie bũrũri wa Kenya nĩ werutĩri wayo harĩ kũgacĩrithia thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Bulos augĩte bũrũri wa America nĩ ũrarũmĩrĩra na njĩra ciothe maũndũ megiĩ gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa. Mihango ĩrĩa ĩkoretwo na gĩkĩro kĩnene gĩtongorio nĩ bũrũri wa Kenya. Akiuga President Donald Trump arĩ na mwĩhoko atĩ mabũrũri ma Africa nĩ mekwĩyethera thayũ wamo matekũingĩrĩrwo nĩ mabũrũri mangĩ ma itarũ ingĩ itiganĩte. Mudavadi nakiugĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcokia thayũ maita 43 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. America nayo ikiuga thayũ no nginya ũrũmĩrĩrwo mabũrũri-inĩ mothe
niguo muingi utige kuheririka muno makiria kambi-ini cia guthara kana gwithara ngui. Bulos uria uramurirwo thikũ nini hituku ajiririe cera ria kiwira guku Africa. Realms, peace and security issues, economy issues, education, humanitarian activities of varied types, and various interventions. So this collaboration is so important for us, and we want to establish cordial working relations with the Trump administration as we move forward. His mandate to us is to help those initiatives and processes push things forward positively in the right direction towards a reasonable and fast resolution. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite thirikari cia county ibatie gukorwo ikigairwo ciringi bilioni 450 mwaka twerekeire wa kigina. Akiaria ari county-ini ya Mombatha mambura-ini ma Eid Baraza, Odinga augite thirikari nene ni thite na mbere na gukorwo ikiregana mawira maria mabatie gukorwo makirutwo ni thirikari cia county, na nikio irarega na mbeca iria cibatie gukorwo igitwarana mawira macio county-ini. Nake mutongoria wa nini bunge-ini Junet Mohamed aikomithie uri urari Minister Justin Muturi akimwira atige kuingirira president na akorwo ari na wira oro wothe wigie president autware honge-ini iria ibatie nigetha makinyukio. Tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya county zaweze kufanya kazi sawa sawa. Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wao na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi. Yeye ameongea juu ya mambo yote, hakuongea juu ya mambo moja. Kuna jumba hapo bunge inaitwa Bunge Towers, ambayo kuna maofisi ya wabunge. Hiyo nyumba wakati tumekaa chini kama wabunge ilikuwa inafaa ijengwe na 6 billion. Wakati Muturi anatoka kwa ofisi, hiyo jumba ilijengwa na 27 billion. Hapo pia afafanulie sisi kidogo ili tujue hiyo jumba imetoka 6 billion namna gani na ikafika 27 billion. Fafanua hiyo pia. Na tungemuomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo yako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa. Kugina kuo igogona ria kanitha niritharite kwa ihinda thutha wa nyanake kuhithukira kanitha wa PCEA mwena wa Mwiki, kuria uriorari munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua eguthomaga. Maabitha ake augitiri mang'ethanire na nyanake icio kuria nduthi imwe ya shinwo mwena ucio. Ndi kwa ihinda ri thayo ni ucokereri na igogona riu ni hindi rirathie na mbere. Tungeomba hapo baadaye. Leo Reverend niseme tumeshukuru, tumepewa chakula, tumesikia neno, tumekula neno na tumeshiba, na tutatoka hapa kama tumeshiba. Na tuseme kwamba Reverend, tulikuja tu kwa sababu ya mwaliko wako ili tujengee Mungu kanisa, na hatuna mambo mengine, ni hayo tu. Na kila mtu ambayo ni Mkenya ana haki ya kujenga kanisa popote angetaka kwenda. Na ile jambo tutasema. Mimi nataka kuuliza serikali ya William Ruto, kwa sababu William Ruto hawa ndio walikupatia nafasi ya kazi, na tunakuomba security yako bahari popote ilipo iheshimu demokrasia, iheshimu katiba, na hatutaki kuona Mkenya wowote akiadhirika ate kwamba alirushiwa mawe na mwenzake na kupiganisha watu wenyewe kwa wenyewe. Tunakuomba kama rais, simama kidete, wacha demokrasia ifanye kazi,
na tusije tukaona giza mbele yetu. Na tunakuomba vile tulikupatia kula wewe ukiwa kwa mlima, na wewe kumbuka Mungu huyo hajaenda bali, yuko hapa hapa, na tumuheshimu, na tukimheshimu tutafaulu. Reverend, kwa sababu nikiongea sitarudi, uliuliza hii barabara itengenezwe, na mimi najua jukumu ya MCA hapa. Huenda akawa kwa sababu ya mrengo wake hata pewa nafasi hiyo, lakini mimi kama mtarajiwa wa gavana, katika jiji hii ya Nairobi, maendeleo haitasita, itaendelea, na nitampa MCA tinga aje alime hiyo barabara mpaka inyooke vile inafaa. Ile ujumbe mwingine nataka kusema tukiwa hapa ni kwamba sisi kama Nairobi tukae kidete na tumuulize gavana wa Nairobi, fanya kazi tuliokuchagulia wewe, tulikupatia kula wewe, tukamuondoa mwenzetu aliyeitwa Bishop Wanjiru kwa kinyang'anyiro, na huyu former deputy president ndio alikutetea wewe nikiwako kwa meza, ili tukakubaliana wewe upewe nafasi, na vile tulikuheshimu wewe, hiyo heshima hujaturudishia. Tungekuuliza, kumbuka kule ulipata kiti na vile ulikipata, na yeye mkubwa, kumbuka hii mlima Gachagua kituongoza, huyo ndio alifanya mlima ukakwama kwako na ukapata kura za kushinda. Kwa hivyo hata kama kunaweza kuwa na anything ambayo inaweza kuwa kisiasa, hatuko mrengo moja, tuheshimiane na kila mtu akumbuke kitendo kimoja kizuri ulitendewa na ndugu yako. Kwa hivyo hatungetaka kuona mkubwa wa mlima Gachagua akitendewa madharau katika nchi ya Kenya, na tunakuomba William, kumbuka tendo moja ya maana Gachagua alikutendea. Alikufa na wewe, akanyang'anywa mali yake, akikutetea, na wewe unataka kumtumia kama takataka. Ucio nĩ mũmbunge James Gakuya, nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Rũgongo kana Embakasi North gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa marathiĩ na mbere na gũtungata kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa mwena wa Mwiki. Tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti na njĩra ndikĩru igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri iria ingĩkũrekererio nĩ atongoria arĩa angĩ marĩ kanitha-inĩ ũcio. Kũngĩ kuo ciana ithatũ nĩ ihĩrĩire nyũmba na gũkua, na kangĩ kamwe gatigwo karĩ na nguraro njũru thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba yao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marĩ toro itũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nyina wa ciana ici arerĩkana ndararĩ kuo rĩrĩa mwaki ũcio ũratũthũkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ, na no kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 8 karahotire gwĩthara. Gukirete kĩeha itũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari meyũmbĩte tũtũtũ-inĩ makĩaria na mĩhehu thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria mũciĩ ũmwe na gũtiga ciana ithatũ ikuĩte, na kamwe gakahonoka gĩkuũ ciarera ĩndĩ na nguraro cia mahĩa. Maya arĩ matigari ma nyũmba ĩyo ya gũkombora ĩrĩa ciana icio 4 iraikaraga na nyina wao, ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhonoketio kuona kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ thĩinĩ kĩhĩte na gũtuĩka mũhu. Hii nĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ? Tuwezi jua janga hiyo moto ilitoka kwa sababu gani. Juu stima ilikuwa imepotea, hatuwezi sema ni stima. Maybe kulikuwa ni candle walikuwa wamewasha na wakawacha. So kuanzia hapo sasa sijui, juu sasa ni watoto watatu wameungua pale kiasi cha kutotambulikana. Mimi nafanya kazi usiku. Nitoka kazi asubuhi, nakuta nyumba imechomeka, lakini sijui kitu gani kilifanya hiyo nyumba ikachomeka. Thitima nĩ cirorĩte, na hii nĩkĩo kĩratũmĩte gwakio mũcumaa, na hii mũcumaa ũcio hata gũkorwo nĩguo ũratũmire mwaki ũyũ ũhanĩke. Aikari moigĩte nyina wa ciana ici ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Cynthia ndararĩ kuo rĩrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki irahobanĩirie na kũraga ciana ciake. Tuirĩtu twĩrĩ kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 4, kangĩ ka mĩaka 2 na kahĩ ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wa mĩaka 8 nĩ arahotire gwĩthara. Hii Cynthia ararĩ kũ? Huyu ni msichana kutoka Western, amekuwa na watoto 4, ndiye anawalea peke yao,
hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana wawili na vijana wawili. Unaona, huyu mama ni vile kukosa kazi, hana ajira na ako na watoto na ni single mother. So kitambo hiki tupatikane, maybe alikuwa ametoka kwenda kutafuta, saa tujui, maybe alikuwa ameenda kuona rafiki yake juu sasa pia ni mshamwezi. Tondu no muhaka ciana irie na inyue na icaririo ni aciari acio. Na muciari no muhaka gatiga ciana, tondu ciana no muhaka ikire na inyue. Metikire magitiga ciana ciao magacitigaga mamenyete uria hagikorwo hena mundu ungi ungiteithiriria ciana icio gukorwo he uteithio cingienda. Hĩndĩ ũyũ aikari a Gaciĩ nĩ matetetie thima mwaki ya Kiambu makiuga kinyire mwaki ũrĩkĩtie kũrĩrĩmbũka ũgacina indo na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ cia ciana ici ithatu na ukahora. Wakwe na ile kazi ya zimamoto ikuwe karibu na hiyo online, ukipiga ni haraka ina respond kwa haraka. Respond ya fire brigade iko chini sana. Hiyo nimetuma hii hata ingezima mapema, lakini sasa respond ya fire brigade iko chini sana. So tungependa wawe na response, kila mtu awe na online ya haraka kipigiwa wana respond kwa haraka. Iria ciana ici twaritwo mũnjara-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩhara uthuthurio gĩtanywo kwambĩkwo gũkũrana na kĩĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ orĩrĩ mĩtino ya mwaki yongererekete bũrũri-inĩ na ciana igathiĩ na mbere gũthinĩkanĩra mĩaki-inĩ ĩno. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ribotio kũngĩ kuo andũ 15 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira barabara-inĩ ya Kaplong gũthiĩ Kericho kaunti-inĩ ya Bomet. Ũhoro nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ afitha wa traffic kaunti-inĩ ya Bomet Amos na Masaka ũrĩa ugĩte arĩa maragurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Bomet. Mase wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mutino wa barabara uria urabanikire muthenya wa Jumamothi mathaine ma hwaini mwena wa Kapkatet barabara-ini ya Kaplong kuthii Kericho kaunti-ini ya Bomet ugikurubania ngari ithatu, rori, ngari ya gukua muingi na ngari kĩũmbe. Abitha wa traffic gĩcigo-inĩ gĩkĩ Amos na Masaka ugite gukinyiria riu andu 15 ni makuite. Mwenye alikuwa anaendesha driver ilikuwa kijana yangu, yana nimepoteza. Ilikuwa aliniita asubuhi tuende tuchukue nyavu, kaenda Kaplong, tukanunua. Sasa wakati tulirudi nyumbani Litein, ndio sasa tukapata na hiyo ajali. Aria maragurarire oru mutino-ini uyu makithii na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kericho. Arata na andu a nyũmba magomanĩte thibitarĩ-inĩ icio, amwe ao makietha endwa ao aria matari maroneka. Minaomba serikali asaidia hao jamii kwa sababu wako chini sana, hawana kitu. Kuratweka mutino uyu uracũngĩrĩirio nĩ ngari kĩũmbe iria iratwarithagio na ibenya ikiru gũkĩrĩkana ndereba ararĩ mũrĩu. Matereba makiũria gũkorwo na ũmenyereru barabara-inĩ na makĩria kĩmera gĩkĩ kĩa mbura. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgwetetwo gũkorwo na mĩtino ĩkĩbanĩka mabinda kwa mabinda. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi. Egio Mase nĩ ribotio andũ magathiĩ na mbere na kũũria makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokeria ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũracokereria na riboti makĩria. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060.
2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane onyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina maraihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nitwacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Ndudu ya athuri a kiama kuma kaunti ya Kiambu nigatheririe icera ria President William Ruto gicigo-ini gia Kirima ikiuga ni kihoto giake guthiururuka bururi wothe handu waruma. Matongoretio ni muikariri giti wa ndudu ino nimuritie muingi guthoma na mabururi maria turigainie namo maria marenyenyu ni wagi wa thayo makiaria mari kana mariti mari riko-ini ria athuri mwena wa Juja
kuria mamenereire njuragano cia airetu iria ikoretwo igitabanio mwena wa Gatundu ya Rugongo makiuria thirikari gutacokia makinya ma kiwatho kuria aria manatabania ciiko ici toria Weru wa Mwangi aratarĩria. Athuri a kiama kia makaunti-ini ya Kiambu ni manyitite mbaru icera ria President William Ruto kirimaine riria riratirirwo muthenya wa ira makiuga ati ni ria bata na president ari na kihoto gia guthii handu hothe bururi wa Roma. Shamte Munyua ni muikariri gite wa kiama kia makaunti-ini ya Kiambu. Ithue tutibundithitio ati riria mugeni oka akahurwo mugeni oka ni kunyitwa nyitagwo wega akaurwo kiria uma nakio arikia kwaurwo mugeni ndaturaga mugeni ni rui agacoka agathie kwoguo ithu athuri a kiama ni turi nondo turoria ginya ciana citu cieharirie ginya iria cie skuru kungikorwo gutigukorwo twikirwo wega ri tukahota guteithurana otoria Ngai eraga andu ake mukaumira tuthie tuteithurane. Makiaria marĩ riko-inĩ rĩa Ithũri Juja hĩndĩ ya igongona rĩa gũtabania mahoya ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa irua rĩa mwaka mũthiru na anake gũthiga, maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩhũgũkĩra thirikari na ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kĩama kuonia rũrĩrĩ njĩra na gũikara thirikari-inĩ na kũmenyita mbaru. Ngoro itũ rĩa kĩama tũthianagia na ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩrathana. Thirikari ĩrathana tũmĩsapotaga, tũtirĩ akũhũra thirikari. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũrũnga harĩa hena mahĩtia. Kũrĩ athuri a kĩama matirĩ metĩkĩra kũrũa na thirikari ĩrĩa ĩho kana ya majeshi kana ihana ate as long as ni thirikari ĩrĩa ĩho athuri akema maiguithane na thirikari ĩyo nigetha bũrũri ũgacĩre. Yakorwo ina kaũru tugakamenya na tukameria, yakorwo ina mawega macio tukamũkĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte mũingĩ gũthingata thayũ nĩguo gwĩthema kuoya mwerekera ũrĩa mabũrũri mamwe marĩa tũrigainie moire na kũrika mbara-inĩ iria cimatũngĩtie wanangi mũnene na ikuũ cia andũ ao. Andũ othe a bũrũri atĩ merorere Sumari kuma hĩrĩa gwathũkire gũtirĩ kwagira, merorere Rwanda nĩ hĩndĩ Rwanda ĩraikara wega, tũtingĩanjia gũikanĩria mahiga tondu mahiga manjia gũikanĩrio nĩ kwagaga kĩrimũ na mũgeno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makumithĩtie njũragano cia airĩtu anini iria cikoretwo cigĩtabanio mwena wa Gatundu ya Rugongo, rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtacũkĩria arĩa maratabania waganu ũcio makinya marũrũ ma kĩwatho. Thĩna wothe wĩna ithuĩ aciari, mwana ndarĩ na thĩna no mũciari ũrĩa mũciari wa ciana icio ithuĩ nĩ twĩna thĩna. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Weru nĩ riboti iyo. Kũrĩ na gĩkeno na ndũhiũ kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa amemerekia a ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kũnyitania na etĩkia thĩinĩ wa kanitha ũcio igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũcokeria Ngai ngatho. Munene wa Inooro FM Jeff Kuria neranĩire atĩ ceceni nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũcerera athikĩrĩria ao matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kũmatia ndũgũ gatagatĩ kao. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratũmanyithia ũrĩa igongona rĩu rĩtambarũkĩte. Ndakenire hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ũguo nĩguo atangathi othe a mũtambo wa Inooro FM marauga hĩndĩ ĩno makũngũĩire na kũnyitanĩra hamwe na etĩkia a kanitha wa Ayubu Kenyua gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndĩna ũrĩa tũrũgamĩrĩire gũkũ. Ũmũthĩ nĩkĩ tugire tũke tũthome handũ ha tũtangathe? Ũmũthĩ nĩ Thanksgiving Sunday kũrĩ kanitha wa PCA. Na ũguo tũrĩ ta Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũkire kũnyitanĩra na ashirika a kanitha ũyũ. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend ũgwĩtwo George Kahuho nĩgetha tũke tũcokie ngatho nao hamwe. Miaka 10 mĩhĩtũku nĩ tũrĩgĩte gũka gũkũ o rĩngĩ o gũcokia ngatho, na andũ aya a Ayubu Kenyua makoragwo marĩ arata aitũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrabangaga program yo tũgũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tũronire gũkũ nĩkuo tũkwamba gũka gũcokia ngatho. Kĩririkanaga atĩ gũkũ nĩkuo President William Ruto aratirĩhĩire icera rĩake, na ithuĩ nĩkuo twambĩrĩria icera ritũ rĩa Inooro FM. Ũguo nĩ kuga rĩu ceceni ya Inooro FM nĩ rĩkoragwo na mahinda ta maya makauma studio magakorwo magĩũka kanitha-inĩ gũthoma hamwe na etĩkia bũrũri-inĩ.
ucio niguo koretwo wi mutugo witu ta Inooro FM na nturenda kwirira athikiriria aitu ati no tuguthi na mbere na kumakora kuria mari makanitha-ini ndonyo-ini kana thoko-ini na kuria kungi guothe matindaga uguo ti ati ni undu turambiriria muthi ni undu tuturaga twikaga na undu tucokerere na mururumo na wathi mweru no reka wega tondu hari atangathi ndona kanitha na ndinetikia nio moe nyimbo icio ciothe na ni wega muno na hihi gucenjia gwa tabarira cia Inooro ni kuga ni turakuhiriria muingi wega no tuthire tukuhiririe muingi wega tondu ungiririkana tagline ya Inooro yugaga ceceni hakuhi nawe uguo gucenjania gwa tabarira icio ni gukuhiriria muingi makiria kuhe ona andu ethi mieke nigetha makorwo makirepresent andu aria angi ethi mena kuja. Asante sana. Tukire guku thiini wa kigongona nikuo turakungwira ithuothe ni ndona atangathi othe me guku Karumba Mukurino ndanaruta kiremba ari o guku turi guku wereke tuone guku thiini uria kurathie na mbere na tukorwo tugithikiriria mahunjio maria tugukorwo tukihunjiria muthenya wa umuthi maingi mamo na kanitha maundu maingi mamo magitongorio ni atangathi aria uthikagiriria ceceni-ini hakuhi nawe na nikio tugaga tita guku kumagwo ni njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki njitikirio na ni ngathome thengio muno. Asante sana thengio muno Charles Gikunga wa Kariuki ni gutumanyithia uria igongona riu riratabanio kana rirathie na mbere kuria memerekia a Inooro FM mekinyitie gukorwo magicokia ngatho hamwe na etikia a kanitha ucio kuria Githunguri. Kugire ku mundurume umwe kuma Spring Valley mwana wa Kayole ni akuite thutha wa kunywa njohi iria aikari maugite ati ni uragite andu makiria ya 5 gicigo-ini kiu. Kuringana na aikari itura riri mundio wa njohi ino akoretwo akienderia nginya mbeu njithi ona thutha wake gukanio na riu ni marorota maabitha a borithi makiuga ati ni makoretwo makiamukira mahaki niguo gukorwo makihingira ritho wendi ucio wa njohi ngananie. Aikari amongere ati endia njohi ino mahuthagira njira cia wara gukorwo makienderia ciana nini ta kumekirira njohi icio turatathi-ini. Riu ni makaire thirikari makimiuria mateithiririe kuhukia njohi ici kuona ati rucio rwa ciana ciao na nginya mbeu njithi ruri ugwati-ini. Hapa wengi wamekufa, tutakosa watu kama 5 4 na matopeni. Unasikia mpaka kuna ndugu yetu mmoja tulipoteza ambaye ni 2018 ambaye alikuwa anaitwa Ben. Na ni uchungu sana tena tuone tunazidi kupoteza kijana kama huyo na tutazidi kupoteza watoto wengine wengi kama serikali itazidi kunyamazia hii. Pombe ni mingi hapa. Chang'aa unapata inauzwa yani ni kama mandazi inauzwa. Yani mihadarati hapa kwetu imekuwa ni kama soko. Huyu mtoto alikufia hapa usiku. Na alikuja hapa na akanunua pombe. Dakika kidogo akazimia. Kuitiwa tunaitiwa maiti. Wenye wengine wanaendanga kwao, mtu anaenda anakufia kwa nyumba. So hapo uwezi jua huo alikunywa wapi na nini. Mtu unamshika na lita 20 za pombe anaenda anatoka na 500. What is that? Anakuja na anasema hakuna kitu mmemfanyia na ataendelea kuuza. Kuna pombe ya shilingi 10 vijana wadogo 15 years wanauziwa. Yes, unapata anapewa tu karatasi kandailo na anaenda akinyonya kwa jia akienda. Hiyo ndio tactics mpya wameanza. Wanaeka kwa karatasi za pepe kwa za hizi za sukari. Wanaenda wakinyonya kwa jia wakienda. Riu tukoria thirikari atiriri mutigioke mututeithiririe. Kana tukoria atiriri kayo ari na hinya uriku atangihota kwehereka. Kena hinya gukira nginya thirikari kana niki akihuthagira ati ndarakinyirika. Uguo noguo tungihoya. Thirikari nene ni thingatitwo gukorwo kirekereria kigina kia ukuria wa matura kaunti-ini kiria githukagirwo uheani wa budget ni gutigirira mutaratara wa mathomo kuri arutwo kana arutwo acio ni makorwo magiteithikana mbeca ici ritana riri rikitio ni aciari kuma wodi-ini ya Subukia guku na thiini wa kaunti ya Nakuru makiuga kweherio kwa mbeca ici toria muthurimi wa budget endekithitie ni ndeto igukorwo igithingithia mathomo na njira nene guku bururi-ini. Robert Maina mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru ni aratariria. Thengia wa President William Ruto kwiranira ciigie kwaga kweherio kwa mbeca cia basari thirikari-ini cia matura. Kigina giki gitigana gukinyira thirikari cia kaunti ndeto iria irikanite yerekeirie guthingithia mathomo. We ciana citehotete na ni irateithikaga muno riria MCA maraheanaga kigina kiu. Uguo ni tungioria tu thirikari irore mwena ucio etuike ya kuririci mbia icio. Ria twathurire Isabela ciana nyingi ni ciahotire guthie secondary tondu ni ongereire basari yake. Riu koguo nikio tutangienda ithie kundu kungi tondu ni teithagia andu na ni tuokoete
Koguo handu hau turaigua ucio retwo Nyakango ni arauga ati tutikaheagwo mbaca riri. Ni turaigua turi ahinyiririku na tugakiona ta tutekuhota guthomithia ciana citu ta hau kabere. Akiaria hindi ya gutuga arimi na miungurwa ya makorofia hindi ino ya kimera kia mbura, MCA wa ward ya Subukia augite thigithigi ino ni hingiriirie kimanjika kia milioni 6 iria ibatie kuguna aikari ya ward yake na basari. Ta itura ria Subukia tuna milioni 6 iria cigiritio tunengere andu aitu. Koguo ni no njurie control of budget. Ni wega metikire kurikia mbeca icio. Ni koguo mbeca icio cia basari ni kwenda citukinye ciheo uguo iraheanagwo mbere ciheo atongoria othe to ni irahota gutukinyira twi guku matura-ini. Na ni turatetera twi aikari a Thubukia. Ni turateta muno. Tukauga kigina kiu gitikeherio. Na kieherio tukandamana rucini. Riu arimi mwena wa Subukia mari na mwihoko ndugamano eno ni gutuithanio makiuga mwihoko wao na thirikari uthiete na mbere na kuhererekera kumana na ikinya riri. Riu muingi uyu ukiuga uhugukiire urimi na arima ndanduri uboco wao handu-ini ha kwihoka kimanjika kiu kia mbeca. Na ni tungiuria thirikari ona twahanda mitiri igituthondekere bei ya makorofia nigetha tukihote kwendia twitaithie. Miario ino yukite riri mamukirite miungurwa makiria ma 11,000 ya makorofia niguo kwandandura urimi wa matunda maya gicigo-ini mbunge gia Subukia. Ni twaneana matunda 11,450 itura riothe ria ward ya Subukia. O mundu gwake mucie korwo na matunda kuma 5 marorete 10 tondu itunda riri wari handa haria rigakurira ukuritua makiria ma miaka 20. Ngiribotera Inoro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Robert Maina ribotio. Icera ria thiko ithano ria President William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya riraihuirwo ni ciraniro mama iria irabatara mabilioni ma mbeca niguo ikorwo gikinyanirio. Na tiria mbere President gukorwo akirira gicigo giki mitata ya uthii wa na mbere no ikaga kuhingio. Ona gutuika rita riri President ateterithĩtie na kuga no nginya ciothe ihingio. Mwarikito mohoro gitongo wa Bwini ni ararumanĩrĩire na icera riri na kwandika demwa kwa demwa county gwa county ciranĩro cia President Ruto kuri kirima. Neno ni riboti iria tuharĩirie. Kaino mwega. Icera ria President William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya riraihuirwo ni ciraniro mukoiko kuria aikari a kaunti itiganite kirima-ini. Kaunti-ini ya Nyeri mereirwo kurika gwa thoko ya Narumoro kwa ihinda ria mieri 2 na milioni 10 cia waki wa nyumba cia raithi guteithura na bara cia mayu thaya kuhurana na broka cia kahua gwaka barabara cia bilioni 3 gwaka thoko 10 Nyeri na gutambiria aikari thitima. Kaunti marigainie ya Laikipia rwimbo rurario ruru aikari makirirwo gwakwo gwa kiganda gia guciarithia thitima gia ciringi milioni 720 tauni-ini ya Rumuruti, irathi 60 cia thukuru tauni-ini ya Nanyuki, waki wa nyumba 1,000 cia thogora wa thi ro hamwe na gwikirira rami gwa barabara ya Nanyuki guthie Rumuruti na ya Lions Court Nanyuki guthie Mirera, barabara ya Muhotetu guthie Kaiti guthie Kudarira yumirire Jefi ya Kinamba Mwenje Matueku na thoko cia milioni 50 o thoko Sipiri Kinamba na Rumuruti nenge ya milioni 350 ya Nyahururu. Tumeweka kandarasi mpya. Kaunti ya Kirinyaga aikari mereirwo kurikio gwa thoko ya Kagio kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu ikiongererwo milioni 70. Waki wa nyumba cia raithi 2,000 mwena wa Sagana, milioni 900 cia utambia wa thitima, milioni 600 cia waki wa kiganda gia Kagrik kiria githondekaga mbegu cia kiriu cia mburi. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendelee. Agituikania kaunti ya Meru, President athiete na mbere na ciraniro aikari guku akimerira milioni 140 cia waki wa mitaro ya gute mai ma giko mwena wa Maua na milioni 270 cia waki wa thoko ya Kianjai na thoko ingi, bilioni 1.8 cia utambia wa thitima, bilioni 40 cia kuriha aikari niguo kuhe njira waki wa kiganda gia guciarithia waki wa thitima kuhetukira ruhuho. Tumerelease 920 million kiambata irima cia mutamburuko wa Nyandarua. President Ruto erire aikari ya kaunti ya Nyandarua bilioni 1.4 cia utambia wa thitima, milioni 50 cia kurikia waki wa nyumba ya monanio ya Mukami Kimathi,
kurika gwa thibitari wa JM Kariuki, kurika kwa waki wa thoko ya injinia na thoko ingi mugwanja kwa ihinda ria mwaka umwe, kurika gwa barabara cia kwa haraka guthie Matara, oro hamwe na ya Gitambuci iria ugite kurika mbere ya mweri wa kenda mwaka uyu. Pale Kasuku tunajenga soko ingine, Ndaragwa tunajenga soko ingine, Mairoinya tunajenga soko ingine. Kaunti ya Embu aikari mereirwo bilioni 2.1 cia kugacirithia demu cia Masinga na Kiambere, milioni 300 cia utambia wa thitima, milioni 50 cia waki wa thoko ya Kiriari, milioni 41 cia waki wa kiharo kia Embu, milioni 100 cia guthondeka barabara ya Karaba guthie Macanga, milioni 100 cia kugacirithia thibitari wa Kiritiri nginyagia gikiro kia level 4, kuhe atwarithia a boda wa dini ya Kiremeri milioni 3, kuhe kuwa cia mirigo milioni 1.5, kuhe timu ya mubira ya 3KFC milioni 2, waki wa barabara ya Kivote, Kivue, Kithimu guthie Ena, oro hamwe na ya Kiritiri guthie Kiambere. Tuganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Ebu nione wala sema kazi ya. Ona waikari ya metumi matinatigwo na henwa ya ciiraniro, makirirwo milioni 30 cia kwaramia thukuru wa kothi cia moko wa micuki, bathi njeru ya thukuru uyu, milioni 30 cia waki wa thikimu ya Nyanjigi, oro hamwe na kurika gwa thoko ya Karugia kwa ihinda ria mieri 2. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu. Ona thengia wa ciiraniro ici, kaunti-ini imwe kurerikana na makinya ma President Ruto matahumbikitwo ni tiri, matinga na macini cia wira irakorwo cieherete saiti-ini na kumurumirira. Tiremwe timere kana matatu President eranĩire na akaga kuhingia mwihoko wa gitaro kia Mount Kenya ari mahingirio ciiraniro ici, kuona ingehingio no ikorwo ciena kiguni kinene, ona gutwika Mugikuyu augire kwirirwo ti kuneo. Ndio kiongozi wenu na munaombea yeye. Handu-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gitonga oa wa boy. Negio Gitonga nĩ gũtũmenyithia ciiranĩro iria ciothe ciiranĩirwo nĩ president hĩndĩ icera rĩake. Hihi nĩ ũĩ thakame yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matakoragwo na ũhoro naguo, no kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ na nginya ũrigitani, ũhoro ũcio no ũteithie kũhonokia muoyo waku ona kana wa mũndũ ũngĩ. Riboti-inĩ ĩno mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Ngũi wa Mwangi nĩaranĩirie na ndagĩtarĩ ũrĩa ũteithĩrĩria gũthathaũra mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame na bata wa mũndũ kũmenya thakame yake nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩhungura gatagatĩ-inĩ kandu ũrie kĩũria gĩa kana mũndũ nĩ oĩ mũthemba wake wa thakame, kũrĩ na ũhotekeku gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩngĩkwĩra matiũĩ, hatangĩkorwo mũndũ anarwara akaheo thakame ona kana agathiĩ kũheana. Ndĩ thekondarĩ ndo ndatwathimĩirwo na hau nĩyo ndamenyire mũthemba wakwa wa thakame nĩ B. Niĩ ndatũraga menyaga ndĩ o mũndũ no ndiamenyaga kana gwĩ thakame ingagĩra ĩkauma, no nĩ ndamenyithirio cukuru nĩ mathomo. Ndathi kũheana thakame kũrĩa Mount Kenya rĩ, tũgathi tũkerwo thakame ona family arĩa magũkĩte nĩ igani, na hĩndĩ ĩngĩ bado ndanathi kũhe mũndũ ũngĩ onete mũtino ngetwo no mũrata wakwa ha tũthi kũheana tũtakinyĩte ningĩ Mount Kenya rĩ, tũkerwo nĩ apasi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Ngũi itaheanĩte thakame, ona kĩrĩa gĩtũmĩte Ngũi itoĩ nĩ mũthemba wakwa thakame nĩ ũrĩkũ. Population nene mũno, rĩngĩ ingĩona andũ 50 thĩinĩ wa mũthenya, no ũkore harĩ acio less than 10 nĩo maramenya mũthemba wa thakame yao, na maraũmenya tondũ nĩ mekorire handũ mabataraga gũthimwo, no ti mũndũ wĩrehire thibitarĩ auga ndagĩtarĩ ndenda gũthimwo menyeke ndina mũthemba ũrĩkũ wa thakame. Nĩguo gũtaũkwo makĩria, ndagĩtarĩ Rose nĩ athathaũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame ĩrĩa andũ makoragwo nayo. Nĩ tũgrupaga thakame ũrĩa tugaga wĩna thakame ya A, ya B, ya AB kana ya O. Nĩ tũcokaga tũkarora kĩndũ kĩngĩ tũtaga rhesus factor, tukauga thakame ĩyo ĩrĩ positive kana ĩrĩ negative. Ugakorwo mũndũ no akorwo arĩ A positive kana A negative. Ugakorwo wĩ B positive kana B negative. Na ukorwo wĩ AB positive kana AB negative. Na arĩa me blood group O no makorwo marĩ O positive kana O negative. Ona gũtuĩka ti mũtugo wa andũ gwĩtwara thibitarĩ makĩenda kũmenya mĩthemba yao ya thakame, nĩ ũndũ ndagĩtarĩ augĩte wagĩrĩire, amu no ũbatare kũheana thakame na ihenya hatarĩ na ihinda rĩayo kwamba gũthũrimwo ĩmenyeke nĩ ĩrĩkũ. Kwĩ mũndũ no ũkore kwĩna emergency, no menya kwĩna emergency ndũngĩmenya, ndũngĩheana ũtakũmenya wĩna group K, to nĩ njuga ndũmako kuna O nĩ rendekana, group A nĩ rendekana, we ũtekwĩmenya rĩ ndũngĩheana. Mũndũ nĩ arauga
oko wina thakame muthemba fulani ri tengera thibitari ino uthi uheane thakame he mundu ramifatara ugakora mundu onoko ni Facebook hau there comment akagwa ngumenya ate ni ndina muthemba uriku uguo ugakora mundu ni arenda kuheana thakame na mundu uri uretirio thakame ni aramifatara muno no tondu ramenya wina thakame muthemba uriku ri ndurikinyia thibitari-ini iri uthi uheane thakame tondu rona ni process nene guthinya bethimu na ringi njirwo thakame iyo ti muthemba uria urabatarania. Ningĩ no wĩkore hatĩka-inĩ no ũbatare gwĩkĩrwo thakame na ihenya na yũĩkaine nĩ ĩrĩkũ ũrabatarania ũhũthũ gũteithĩka hatarĩ gũte mahinda. Mũndũ nĩ okaga thibitarĩ urĩte piũ na gũtirĩ na mathaa ma group thakame yaku kũrute thakame tũmĩtware labu tũrore kana thakame nĩ ĩra match. Ona no ũkore rĩngĩ kwĩna power blackout muthenya ucio kana machine iri icross matchaga thakame ya kuhakikisha ni muthemba uria turakuhe ndiraruta wira no angĩkorwo wĩna gakandi gaku kana nĩ wĩna uma ati niĩ ngoragwo the blood group kwĩno ri no ũteithĩke na ihenya makĩria. Kũrĩ atumia aritũ kũmenya thakame yaku nĩ gwa bata makĩria, ndagĩtarĩ akiuga nĩ kũrĩ andũ mekoraga na mathĩna ma thakame itaratwarana ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mathĩna kũrĩ mwana. No gũkorwo wĩ rhesus negative rĩ na nĩ ũrohanda rĩ nĩ kũrauga pregnancy yaku nĩ ĩrabatara ũbacĩrĩri wa ngathĩ ya igũrũ. He mũndũ ũngĩkorwo ndathiaga kiriniki no arohanda gaikara mũciĩ ndaye kauma no akorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo ndakiuma nĩ tondũ rhesus negative na mũthuri rhesus positive na matiramenya. Gatagatĩ ka mĩthemba ya thakame kũrĩ yonekaga kũrĩ andũ aingĩ na ĩngĩ ĩgakorwo ĩtekuoneka na ũhũthũ nĩ gũkorwo arĩa marĩ nayo nĩ anini mũno. Nĩ raithi mũno tweta andũ harĩa tũmare raini twa mathima tũkore mena O positive. No he thakame iria tugaga nĩ rare blood types na nĩ iria ciĩtagwo negatives. Ukaigua andũ a O negative, AB negative, A negative, B negative, thakame icio nĩ hinya mũno guciona. No koraga nginya andũ a O negative mathondekete group ciao nginya cia Facebook. Magetana bũrũri mũgima makauga tondu ũrĩa tũthĩnĩkaga tũgĩetha thakame rĩ reke tũcokanĩrĩre. Angĩkorwo ndũngĩoya ihinda gũthiĩ thibitarĩ kũmenya mũthemba wa thakame yaku, nĩ wega wĩyumĩrie ihinda rĩrĩa ũngĩigua kũrĩ na kambĩini cia kũhotha thakame na ũgĩteithia o nawe no ũgũteithĩkĩra ho. Nĩ opportunity yaku ya kũmenya mũthemba waku wa thakame. Na oho rĩ nĩ opportunity yaku ya kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana tondu woka rĩ nĩ tũgũthima kiro, tũgũthima pressure, nĩ tũgũkũrangia kana nĩ ũkorwo na thĩna wothe wa mwĩrĩ yenthea nĩ ta waheo free screening kana ka wellness check ona ko ti complete bado mwĩrĩ waku rĩ waruta thakame ĩyo rĩ nĩ ũra trigger tombo waku tũtaga thakame kũrĩa tuta bone marrow mwĩrĩ waku cells ciaku igakorwo ciĩna nĩ ta ciahũrwo njeki ya gũthondeka thakame. Mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe na mũndũ abatie gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe na mũndũ abatie gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Negi wa Ngui nĩ gũtũmenyithia riboti ĩyo ĩgiĩ ũũgĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo naguo wĩgiĩ mĩthemba itũ ya thakame. Tũikĩrie ona twacokereria twĩna riboti ĩyo na makĩria. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu.